Ino no njĩra ĩmwe ĩrĩa arũmĩrĩri Mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro kuma bururi wa DRC Congo magũkũngũagĩra nayo thutha wa Felix Tshisekedi gũtangathwo ta mũhotani wa githurano kia president wa bururi ucio. Maumĩrĩra maya marĩa matangathirwo mathaa-inĩ ma thaa 9 kĩroko monanirie Tshisekedi mũhotani na gĩcunjĩ kĩa 38.57% harĩ igana, iria nĩ kura makiria ma milioni 18. Itũra-inĩ rĩa Limenti mwena wa Kinshasa kũrĩa Tshisekedi aikaraga, andũ mamũkĩrire ũhotani wake na ndũhio na gĩkeno, gũkũ makĩyumĩria barabara-inĩ gũkũngũĩra ũhotani ũcio, kũrĩa maugire ũhotani ũyũ nĩ ũkũrehe ũgarũrũku mũnene bũrũri-inĩ ũcio. Tshisekedi ahĩtũkio ta president mweru wa bururi ucio nĩ igoti thutha wa thikũ 10, agũkorwo mũtongoria wa mbere kuoya ũhotani na njĩra ya gũthurwo nĩ andũ kuma ihinda-inĩ rĩa Prime Minister Patrice Lumumba ũrĩa warutirwo gĩturwa-inĩ kĩa hinya mwaka-inĩ wa 1960 thutha ũrĩa acokire kũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.